uthuthuria ugigiko na magikorwo mena ihinda iritu muno makiria na twaraniri na Zipporah Ndiritu uria niwe mutabania wa ndeto ino na tabarira ino ya gwikorwo agiteithia andu na kumahe motungata maya. Madam Zipporah, good morning. Good morning. Uhoro waku? Nie ndi mwega muno. Wakana duty. Ndoka ndi wothe. Woka wi wothe. Karibu sana ni guka. Ona kunyitanira na ithu nigetha tukiaranirie ndeto ino. Thank you. Ona tutanagithie na mbere no nyende wambugithie mwiroreri thini wa kamera ino. Kimwiri umite ku nigetha tugigithie na mbere. Okay. Mwiroreri wa Kameme TV kuria guothe ungikorwo ri bururi-ini witu wa Kenya ona aria maratuthikiriria kuma nja wa bururi ni ndamugeithia rucini rwa umuthi na ndamurehera ndumiriri njega na ngeithi cia wendi mwega kuma kuri mutongoria wa ruhonge rwa borithi Inspector General Henry Mutyambai mari na munini wake Mr. Edward Bugwa ona aria maranyitanira na ruhonge ruu ruothe rwa borithi nginya DCI ni matumite wendi mwega kuri bururi witu wa Kenya na marenda Kenya ikorwo iri na thayo matura-ini mothe. Niwe ngajitagwo Zipporah Kagure. Ni ngatho muno Zipporah ni guka ona kunyitanira na ithu ona hiyo na tutanakirika thini wa uhoro uyu tenda kwaririria muthenya wa muthi wa Policare ni wega hitu kumenye Zipporah kwa nyuniko umete ku gicagi kwa nyuniko no koneto thini wa tungata wa gwitafita wa borithi wa kahinda kaigana atia. Okay, ogwo ndoga njitagwo Zipporah ndaciarirwo itura-ini ria Karaihu kundu kuu gwitagwo Nyeri. Ngithomera cukuru wa Githakwa Primary, ngicoka ngikorwo ndireka wega muno ngicenjio cukuru ngitwarwo Muthwa-ini Primary, ngicoka ngihituka kigeranio ngithie Tumutumu Girls. Ni twacokire tukithamira itura ria Nakuru na kuu nikuo mucii handu hetagwo London wahituka showground. Hetagwo London? We tuinukaga na ndege. Mwinukaga London? Tuinukaga London na ndege. Na itura riu no ri hari handu hangi hetagwo Hilton. Aya? Kuu tukoragwo na tumaritwa twega. International logo global. Kuu ni diaspora ya Kenya mwena wa Naikuru. Okay. Miroreri wa Kameme TV turakianira na Zipporah Ndiritu uria ukoretwo na kioneki gia gukirehe mocenjia thini wa kuhe utungata kuri andu aria makoretwo mahamitwo kimwiri na ni utungata wa mwanya nigetha andu acio makorwo magibacirirwo na njira njega na magitiga gukorwo makigerera maundu maritu muno makiria na uhoro witagwo Policare na njeri twambe tukirore uhoro wa Policare ni kuga atia nigetha tukorwo tugithie na mbere na kwaraniria nake reke twambe tumurike ndeto iyo. Ananishika kwa nguvu ya ciiko cia andu kuhahamwo kimwiri na haro cia kimeci cikoretwo cikiongerereka o gwakia guku bururi-ini mwaka muhituku bururi ukiandikithia ciiko ta ici 5,000. Siku iko inafika babangu anakuja ananiambia tulale na yeye. Bradhangu akaenda akaambia mamangu, ndio mamangu akaenda akaripoti kwa polisi. Kihani ati ekwirwo ciiko ici cia magigi matioyagirwo ikinya ria kiwatho ruhonge rwa borithi rukiorotwo ni kwaga gutabanio thuthuria bara nginya undu uria ucungagiriria kihoto kwaga kuoneka. Borithi nio mahetwo mandate ya ku investigate but makauga atiriri police don't care, they scare us away. No guku Nairobi ceceni-ini ya borithi ya Nairobi area tugacemania na Elizabeth Ndiritu uria ukoretwo wira-ini uyu makiria ma miaka 24 na agatutariria mitangiko iria mundu utunganite na ciiko ici ageragira. Mundu ucio ndonire aragia na andu ta 27 agigakinya igoti-ini. Hau ni haria cira urio utanorira njira kana haria atigana naguo. Na rugano ruu rwi ruo tondu ti birthday yaku urauga uria yahanaga. Ndurari uhoro wa honeymoon yaku uroka kuga undu uria urekeirwo. Ngoro yakwa ikatwika ikigia na kieha muno ni tondu wa ciana iria cikoragwo cinyititwo, imwe ikanyitwo ni andu aciari ao, ingi igathukio ni andu aria marutaga wira aria twandikite, ona angi makanyitwo na kou bara magithie cukuru. Ndiritu tiga gutengerania na mici na ekinaĩ angi we erutĩire guteithĩrĩria andu aya kuhuthia thabarĩ yao ya gwetha kihoto. No unginyitwo kia hinya kiria kiuraga thiini waku, ruo rwa ngoro yaku, maithori ma ngoro ni thakame, ngoro ni itaga thakame, maitho maitaga maithori na no wone maitho makwa makirira, no ngoro yakwa na maundu maria me meciria-ini makwa ndungiona. P3 nyamu yo no iramuumiza
ndikuihuririo police station ni athie ningi thibitari athie ningi acokere story yo ringi na no thibitari na kuonota borithi twa kwambiriria casualty agigetherwo ndagitari ni akwendwa athie lab ni akwendwa arutwo na haha arerwo atiriri na ndugethambe na mundu uyu ri araigwa ena giko mwiri wake na arerwo na ndugethambe nginya riri ndagitari agakuona riu agikurikana ta muborithi ngathanitha na utana wake kuri ari matari uhoti Ndiritu akorota ruhonge rwa magoti ta kihingisha kingi kuri macira maya mention umuthi hearing in 2 months time muiritu ucio angikorwo ni anyitite nda agaciara nginya cira ugigoka guthira ri aroka na mwana onakera magistrate ri uyu atadie kiha kia Ndiritu ni ati thabari yake watho yaremerera Mwiroreri wa Kameme TV na ndikiambe heane kukiuga ati ndetagwo Elizabeth ni Zipporah Ndiritu niwe tukire nake agitwa Elizabeth Noti Elizabeth Noti Zipporah etagwo Zipporah Ndiritu niwe ukoretwo wari na kioneki gia kwanjiriria undu uyu wa Policare na tondu akiri haha ri ni wega tukiaranirie nake he undu hau waiga ndigwa waiga andu aingi mokaga na undu ria kana na mentality ati police don't care kana afitha a borithi matikoragwo no ndu uria wa gubacira hihi o niguo ndu uria wacungiririe kwanjiriria undu uyu kana niki giatumire wicirie kwanjiriria uhoro uyu thank you muno ndarikia cukuru na ngiona wira wa borithi ri ni ndagire na gathabari riria ndatumirwo ceceni-ini imwe ya borithi na ngikorwo haria metaga OB haria handikagwo karugano kau nigetha gastori gaku kandikwo ri nigetha kesi yaku yambiririe ri hari ciuria turagia na ni nyingi na imwe ni cigukenie na ingi urigwo turagukinyia ku na undu ucio ni wagiriire ciuria icio ciothe nigetha muthuthuria wa cira waku ri ahote gukorwo na urito wa one urito wa kesi yaku riu ciuria iria ri rimwe no turie tutakorwo turi maguru-ini ma mundu ria turenda acokie na ga understand muthigari ucio koragwo hau ri rucini okira ri eni ungirora muturire wa tuge muthigari uria koragwo hau mwitaga OB ri hatire story ri hagwa ati ni aretwo uhiki fulani hatire good news ndari he ifuku riu andikaga mawaganu mothe maitura riria riri ceceni-ini yake mundu wa mbere agoka akauga gwakwa ni kurairwo hwai ni ndimetemangitwo ni ndakora mundu akuite mwana wakwa ndanoka aikorwo ni kundu ta Lavington Kileleshwa urerwo kagui gaitu getagwo papi tutirakona ucio ni muthungu ru muthiga agakau noko kangiamba ko na kagui no tugwetha na ni kindu kiurite ni ndirairwo laptop ciana moiri twakwa ndanacoka story yo akiandika ri nari hau mathaa 8 kana ringi mathaa 12 ukoraga ukiinuka ri uhana ukuite maundu macio mothe tondu hakiri citu ni ciri handu hetagwo subconscious no twarie nawe thaa ici no ni kuri maundu ngukua riria nyuma kuri njiguire atia iyo undu ucio niguo mundu acokaga naguo ukakora riu riria urandika ng'ano icio ciothe ri sheria ni giandikitwo wega uri ukuhuthira nigetha wandike no mundu uria waiyo ri ni mukuhanyukania tondu ringi ni mwagia na crew na twina ngui citu cia borithi ciguthie cifuate undu ucio mundu uria nake waiyitwo uhahamitwo kimwiri ri undu ucio wi thiini wake na aragweta horo wi naruo tondu ria no uge nyumba yakwa ni heire zima moto moka no ndina insurance ni gacoka kuria gwitu gwikirwo robbery with violence in the ni guthie jethe food okiacokie murango ngari yakwa ni irwo insurance ni kunjokeria indo cingi ciothe ni kuri kindu gitagwo institution kana recovery no mundu uyu athurumitwo kimwiriri kiria kiyitwo kiri thiini wake koguo riria aroka haria ri ni agiriire kurorwo na guthikiririo na njira ingi iho
na nĩ uri wathiĩ borithi ũgũkora rĩngĩ tũrĩ atatũ kana tũrĩ ana kũrĩ andũ maraingĩra wĩra kũrĩ marauma kũrĩ mĩcinga ĩracenjanio nĩ kũhũrirwo rĩngĩ alarm umai muthie king'ora nĩ kĩhũrirwo kwĩna riot University ya Nairobi nĩ mebara ũrũ ndĩragũthikĩrĩria na nĩ ndĩroya amuri mwena ũyũ ũngĩ ngaga kũnyita ũrauga atĩa na ũndũ ũcio rĩrĩa warorirwo rĩ nĩ twareheirwo nyamu ciĩtagwo gender desk nigetha karũgano kau rĩ gagathikĩrĩrio nĩ mũthigari ũmwe na ũgatiga gũthiũrũrũka mũno no he study yekirwo ikoneka nĩ njega no citirakinyanĩria tondũ ona aheana ũhoro ũcio rĩ bado kũrĩ ona thabarĩ ĩngĩ mũthigari ũrĩa wĩ harĩa gender desk nĩ akũmũthikĩrĩria na igue na nyite ũndũ ũcio no tuwe wa mũico no akũmũtũma investigation no akũmũtũma aihũrĩrio P3 no akũmũtũma rĩu thiĩ thibitarĩ ũthiĩ ũrorwo kana ũndũ ũcio ũratwĩra nĩ wahanĩkire na kũndũ gũkũ guothe no ũgũcokera rũgano rũgano rũu ũrũcokagĩra ndatarire ngĩona ũgũrũcokera kũrĩ andũ hakuhĩ 27 tondũ rĩrĩ uge hau borithi ũrĩa ũrakũihũrĩria P3 nĩ different ũrĩa ũra investigate nĩ different ũrĩa wandĩka statement yaku nĩ different rĩu icio nĩ borithi rĩngĩ hakorwo ũgĩkwo ũndũ ũcio rĩ kũrĩ ona crime ĩngĩ ya happenire yarĩ robbery aici marĩkangia na ihenya rĩ makĩona anga kwĩna kairĩtu gathaka bedroom koguo omokaga kũiya no ningĩ koguo ona robbery no ĩra investigatewo na rape no ĩra investigatewo nĩwanyita acoke aume hau arĩtie tuga na andũ atano kana kesi nĩ na ũritũ mũnene nĩ ũrabatara ningĩ andũ angĩ anene borithi rĩngĩ corporal ũrĩa in charge crime nĩ ũrabatara ũthuthurio kĩrĩte nĩ kũrendwo ningĩ gũthiĩ gũkarorwo harĩ ũndũ ũcio wa happenire crime scene nĩ ũretio witness ũkamũka nake akorwo nĩ kũrĩ mũndũ waiguire kana akĩona ĩyo nĩ mwena wa line ya borithi tara andũ ta mũgwanja hau ũguo ambĩrĩria thabarĩ thiĩ thibitarĩ ambĩrĩria casualty ũthiĩ labu weterere ndagĩtarĩ mũnene weterere ndagĩtarĩ mũnini ũrutwo samples P3 ĩihũrio ndagĩtarĩ arĩkia maũndũ macio na andĩka ũrĩ ona rĩ akwĩraga ũcoke borithi nigetha nake mũborithi one P3 yaku ĩihũririe atĩa na ĩngĩ ĩtagwo PCR ĩihũririe atĩa warorwo wahana atĩa hena kesi ũthuthuria ningĩ wambĩrĩrio twambĩrĩria nĩ Zipporah nyuma hau rĩ ũgĩũka rĩ nĩ ndĩrathire ofu tondũ na nĩ ndikĩrĩ o mũndũ ũgĩũka rĩ transfer nĩ irokire nĩ ndĩrathire ũgĩũka rĩ nĩ ndĩraheirwo promotion ndĩkĩganjo cukuru ndingĩkĩaga gũthiĩ gũthoma atĩ tondũ nĩ njetereire Wambui warĩpĩtwo ũkaningĩ ũcokere story nĩ tũtithie rĩu tũthiĩ igoti-inĩ wambĩrĩrie na magistrate no nginya akĩigue karũgano gaka na twakinya igoti-inĩ ona ũgĩthiũrũka gũkũ guothe kuma wathiĩ borithi kaingĩ nĩ tũkĩragwo akamera ndũgethambe koguo ũrathiũrũka wothe ndũrĩ ona ndũrĩ ũragĩthamba rĩu ta gĩtare wanyitĩtwo nĩ andũ atano na no nginya ũgathiĩ thibitarĩ nigetha karatathi kau kaihũrio na ũngĩgĩthamba mbere rĩ nĩ ũgĩthũkirie maũndũ nĩ wathũkia evidence ona ti actually scientifically ndũthũkĩtie evidence no nĩ wega ũthiĩ ndagĩtarĩ akuone ũtanethamba tondũ handũ hau rĩ rĩngĩ nĩ harĩ na injury hena laceration ũguo na mũndũ ũrĩa rĩ kũrĩ kĩndũ atigire thĩinĩ waku onawe rĩ kũrĩ rĩngĩ gĩko kĩaumire mwĩrĩ waku ĩyo nĩyo rĩu ĩtagwo forensic evidence na niwe endaga gũthiĩ rĩu bũrũri wa Kenya nigetha we ũkoragwo wĩ innocent mũndũ ũrĩa wagwĩkire ũndũ ũcio sheria ĩkoragwo ĩmũhete freedom nene mũno we nĩwe ũnoge nginya cira waku ũkaihũranĩrĩra nigetha mũndũ ũcio anyitwo nigetha rĩu ningĩ tũgĩthiĩ kũrĩ jaji twakinya kũrĩ jaji kwĩna DPP no nginya igue karũgano gaka inyuĩ andũ a media nĩ mũrenda kũigua tondũ nĩ mwĩrĩte bũrũri wothe mũthuri arahahamire mwana wake mwana mũndũrũme ũrehahamirwo nĩ tondũ na rũme rĩu na boy child onake rĩu akĩrĩ ona nĩo marĩ ũgwati-inĩ rĩu gathabarĩ gaka rĩ gagakorwo na andũ aingĩ rĩu ndakũhe mwena wa sheria inũka mũciĩ
ni urenda kwira murata waku undu uyu ni urahapenire tondu arigo niki utanoka wira niki wina injuries aya you employer ni enda kumenya mukwandiki akoro wiri rungu aciari nao ni marenda kumenya gwathi niki kurathiri atia mwana wakwa ni aranyitirwo aya mami wanyu akoro ni mwega ta mami witu ni muhonoku muno ri ni agugwitira pastor na thuria kanitha akoro wi wa PCA ri Women's Guild no mende gukiona mwana wa nyina Zipporah reke tukamuhe pastor muhoe nona gathabari kau riu gikinye igoti-ini ukocemania na uria wako hahamire article 49 na 50 ri ihete mundu ucio hinya muingi muno na criminal procedure code ndi itagwo atia na gikuyu mawatho uria mora kuria igoti-ini maria judge afuataga niwe wina right ya gukuria hari nyamu itagwo cross examination no anyonire twari nawe ku uri wanyona ni ni ngui hindi yo ri etibesha etifea warite yakwa mwambiriria ninge ka story ka ona ni nie kana ni ru agikorwo ni wanyitite nda by the umuthi ni mention muthenya ucio ngi akorwo ri murio wa kuhumizire ena wakiri mwega ugagikora akiuga uria ndugamirire ona ndangika undu uyu ni mundu mutia muno thiini wa bururi wa Kenya ona ndamuyo ona ndari amuona evidence ino borithi marehe haha ri yoirwo atia ya preserve atia ya analyze ro no ugakigwa ningi muthigari uria urutite wira ucio wothe ri ciuria we uthomete nginya ha wina hinya wa kuhota ku investigate case ino riu ikagithie ihuritwo marima itagwo impeaching credibility mashina maya matikoragwo na kaingi na witness tihi ni hinya ona riria turakuria tondu uria urakunyita ri ni gugutega koragwo gutegete either ukihituka handu kana ingi ni revenge na maria mara happen muci riu na macio matikiri maritu ni ureyaria mwana uria wina wothe mwana uria wina witagwo wothe atangiaria atamenyire undu ucio ni wekikire na riu mwana ucio ri nikionje nyumba na already nyina ni ambiriria kuona ari nada ni murito agathie process ino atia akaheana uira uyu atia evidence yake ikarutwo atia undu ucio gakorwo wi murito na mwina ruo ruingi riu magikaga atia makanoga Rori wa Kameme TV turarania na Zipporah Ndiritu uria wakorwo agituonia mbica ya uria mundu haimutwo kimwiri riria athie kuhura report ceceni ya borithi maundu maria akoragwo akigerera nigetha ona wakigia hihi na uthuthuria ugwikwo na akorwo akigia kihoto giake no on process ina ruo muno tondu ni atari rugano ru oria hatha guthie no nginya akorwo agitariria mundu wothe kana ni ndagitari athie gotini akorane na jaji na haria obini akio maundu mau mothe no ni agakoretwo ne ha nigetha agitutaririe mena kindu kiretwo Policare nigetha magakorwo motungata ma mothe hi mahota kuheanwo handu hamwe nigetha mundu uyu wakorwo akihamwo kimwiri atige gutinda agithiururukio muno makiria na ruo rwake atige gutinda akiheana rugano ruru arigi gucokagira tuguthi na mbere na kwaraniria Zipporah agitutaririe uhoro uyu muno makiria ngai kuririkania ni thiini wa Kameme TV muthe ni kwi Farita Friday na ngai kurikania twi live mwena wa Facebook page itu ni kuo turi uguo no ugayane na mundu ucio ngeno tutigire ndumiriri yaku hau na no gagithina na ukumenyithia ati ni guhariririe kimanjika kia besha shiringi 150 iria gukunegereria kahinda gatakiri kuraihu na besha cio ngehotanira thini wa guthie thimu-ini yaku ugekira paybill ya 5703131 account ni mugekira ipata na cio shiringi ugekira 100 no gakona kanya ga ukihotanira shiringi 150 ni 5703131 account name ni pata na cio shiringi ni 100 no gakona kanya ga ukihotanira shiringi 150 iria gukunegereria kahinda gatakiri kuraihu oitha kuri ahotani aitu tigitie hotani atatu ndanegeria muhotani wa mbere besha ciake kugu onawe no ukorwo wi muhotani na kumanyithia ciige Farmhold Ventures Limited aria riu ni marakurehera Masinga Miados na ni phase 2 abrotishi ikilomita 1 tu kuma barabara-ini ya Aramina ni cia 50 by 100 ukareherwo na shiringi 100 na ugakorwo ukireha deposit ya shiringi 50 na balance ugakiendia gwa kahinda ka mieri 6 ugakireha kahinda ka mieri 6 ni heagwo discount
we uragura besha kashi na uragura na kiama giaku na broti ikundu kwega tondu kwina rugiri ni kwirige wega muno makiria kwina thitima kwina mai na kwina maundu mathirurukirie broti ici na gwithia kuona muthenya wa Wednesday na Saturday magitwaraga fure hatari na marihi na wakiheo ranji na nigukiuma thaa 2 cia rucini no waranirie na Farmhold Ventures Limited tudimena office kuria mwena wa Ruiru Town Doctors Plaza gorofa ya keri kungathanira na bengi ya Cooperative na umahurire thimu kugerera namba ciao cia thimu nicio 0704 554433 kana 0703 554433 ni 0704 554433 kana 0703 554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Kitathi na mbere na kwaraniria na Zipporah thabarĩ ĩyo nĩ ndaihu mũno makĩria na yaru tiga kũraiha taruo na ruo nĩ weciririe ũhoro wa rĩciria rĩrĩa Policare nĩ waikara harĩa ũmbi-inĩ wona ũrĩa gũkoragwo kĩhana na nĩ ithomete atĩ thabarĩ ĩno ndĩarĩ hũthũ ona gũtwara idea ĩno kũrĩa atongoria aku hihi nĩkĩ gĩatũma hihi marege kuona ũrĩa we wonete na wamĩthaitĩire kwa ihinda rĩigana atĩ ona gĩgatuĩka atĩ nĩyoka na nĩ yatuĩka ya kwanjĩrĩria. Okay, nĩ wega thabarĩ ĩno ndamirora ri still no thĩinĩ wa wĩra witũ nĩ tũcenjagio duty nĩgetha ũkĩmenye gĩtwĩtagwo utumishi kwa wote nĩ ma kũndũ guothe ũkamenya wĩra ũyũ ũrutagwo atĩa ũkamenya ku investigate robbery gũthiaga atĩa ũkamenya rĩrĩa ndathiĩ wĩra wa tuge ta wa investigations gũthiaga atĩa rĩu harĩ yo ri gathabarĩ kau ga gũcenjio wabici na nĩ kega ona transfers nĩ njega nĩ citũmaga ũhote kĩrĩa wathomete kĩganjo rĩ ũhote gũkĩ-apply. Nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kũruta wĩra igoti-inĩ ta orderly wa igoti rĩu ningĩ ngĩkorerera kũrĩa mokaga harĩa station no kũigua ndaiguaga na ngandĩka na nga investigate macira mamwe makora tondũ cira ũyũ rĩ nĩ cira ũrĩa the evidence yetagwo atia na gĩkũyũ evidence ĩtũmĩte evidence hangĩkorwo accident rĩ scene of crime rĩ nĩ barabara-inĩ nĩguo nĩma aya kũngĩkorwo kwanyu kũiywo rĩ kwanyu nĩkuo scene of crime nĩma na nĩ static na nĩ cenjagio ĩgacoka normal akorwo nĩ thakame na ngari cigakĩeherio no mũndũ ũyũ rĩ ngĩhingũkĩrwo ngĩona atĩrĩrĩ niwe scene of crime kuri ũramwĩra thiĩ uma haha thiĩ hau ũramũtua mobile crime scene matatũ-inĩ nĩ crime scene tondũ evidence thĩinĩ wake rĩrĩa mũigĩte casualty na nĩ ũregire gwĩta rĩtwa rĩake aingĩre arorwo no scene of crime koguo aratembea na evidence yake na nĩ arerwo na nĩ araigua ena gĩko tondũ arĩ na gĩko kĩa mũndũ ũngĩ thĩinĩ wake na ngĩrĩ tiga rĩu kĩu kĩa kiumĩte kwa mũndũ nĩ kũrĩ angĩ oru magwĩkĩraga cuba indo ingĩ magagwĩkĩra firifiri hau thĩinĩ angĩ magagũtuma angĩ magagwĩkĩra mĩtĩ tondũ na nwakĩo nĩ takĩta kairĩtu karĩa getagwo Sharon arĩpirwo na agĩkĩrwo maũndũ maingĩ na kũrĩ maũndũ maingĩ rĩu moru ekagĩrwo ũngĩagatinio rĩu maũndũ marĩ na ruo koguo mũndũ ũcio rĩ nĩwe crime scene na nĩ mobile koguo harĩa arĩ rĩ araigua nĩ arabatara mũndũ wa kũmũ understand na ithuĩ tũgakorwo tũtirona tondũ rĩu ngĩandĩkire maũndũ maingĩ harĩa mwingine ikakuaji ningĩ ruo rwa ciũria iria tũragio waumaga kũ wathia kwarĩ thaa cigana wĩhumbĩte atĩa no waiguire no wonire ũraigua atĩa no ciũria icio ciothe nĩ njega tondũ nĩcio cirenda ciandĩkwo harĩa no nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩciũria na ndũkaigue ta rĩu ũhoro wa nguo rĩ iria wekĩrĩte nĩ njega mũno tondũ ciĩna kwĩnyamũ ĩtagwo local principle ciĩna evidence traces either nguo ĩno rĩu yakwa ĩngĩ ona ingĩkũhangre scientifically kũrĩ tũnyamũ twa blue tũgũka hau na twaku nĩ tũgũka haha friction ya handũ harĩa rĩ
ni kuri pubic hair free kogwo nikio wiguaga undu ucio gikinyirwo na njira irakwagithia thayu na no nginya kogwo uria wehumbite ri ni wega kumenya no ti uria wehumbite nguo icio wekirite ri no tucibatale nigetha cituteithiririe uthuthuria-ini mathaa macio ri haria wari ri onaho ni important ru handu akuria atiri waumaga ku wathiaga ku weciragia atia wi utuku thaa 8 na wi muiritu we na we wi muiritu wa university niki wekaga so ni wega kumenya haria wari kogwo kiuria kiu no nguria atiriri hindi iyo ri no uririkane kwari mathaa ma rucini mathaa thita kana hwaini mundu ucio ndurenda kumwonia atiriri ni uramu blame nikiekaga thaa kenda cio tukuwekaga atia my friend wetagwo Sophie ri augaga ciuria cia kliniki uciuria icio cia kliniki ni njega no uciurie na njira urahe mundu uria gitio na nduramuonia niwe watumire undu ucio umwikikire riu we warire fea yene it is immaterial hatire handu harokira kana ni twarire fea kana tutiarire fea tondu ona ire tu aya marutaga wira wa farafara ri ona ni maripagwo ne wira tondu nayo sheria irauga atiriri so long as ndwetikire undu ucio wikike ni iyo ni rape na ni criminal no nginya kogwo ndungiuga atiriri we na githi we ndurutaga wira ucio wa kwiendia kimwiri ura complain niki kana ndwari maundu macio ciuria icio turie wega na waciarire ona moragia ciuria o icio mundu cia kanoga kogwo ru nigetha njuke gathabari gakwa ri ni kuru andu aya makarega guka ku report borithi tondu riu marauga atiriri ona ndathie ri tondu ni athia akaiga ni ri ningiathire na cira wakwa no muborithi uria ndakorire no ndagitari uria ndakorire magistrate uria ndakorire ugakora all the mara blame service providers ni ona muthigari andeithitie muno ona kesi yakwa hingurite wega muno no twigoti-ini ri mamiri akiuga marihwo cira ugithira baba magikara mucii makireherwo ng'ombe igiri aya na guku mwena uyu ngiri ngamira ri kwarihirwo ngamira ta 30 igana gwitu cira ugithira pastor ajirire atiriri nigetha tugakinya matu-ini ri njohere na ringi ni elder wa kanitha njohere muthuri ucio riu ugakora kwina tiga riu haria bangiirwo cira uthire ri kwina andu angi mablokers angi maingiraga riu makuga ni tuguguteithia kana mundu akuga ni nguguteithia kathabari-ini gaka riu ngikora mathiaga makiumaga gacira gagakinya andu fulani wiciritie wakinya igoti-ini rukuga atiriri ona ni muthuri wakwa ni ndamuohera tondu ningi perpetrator uria wakunyitire ri ni acokire na kuria kwanyu agiuka akiona andu anyu anko wanyu akiuga atiriri tigana na mundu uyu na ni no maragia uru makuga tiga undu ucio wekikire no githira ri hari handu raigua mwiri uru bathi na mbere makahuthia ruo rwaku aya makahuthia riu aya twana ri twanyitwo ri motuge ni muthuri ni wanyita mwana wake tondu no marakimanyita amunyita ri mutumia akauga atiriri ni marriage yakwa ethire ni undu wa gaka aca judgment ya mwana ucio geko no ukariga tu mwana ucio ri ni mwa decide uguo no ni agakinyia miaka 22 27 akambiriria gwiyetha ungirora Sigmund Freud ni andikite child development stages ni ucokaga ukeyetha ukagia na kamucemanio ni njitagwo atia ni atia riria ndaturaga muturire-ini wakwa teenage ri ni uririkanaga undu ucio ukagoga ku block ukaga identity riu niguo twareheirwo Justice Joki Ndung'u arutite wira mwega muno ndambiriria kuga ati undu uyu no wikike ri penal code ri cases ciothe twacindiraga nacio na penal code igakorwo sheria iri na tukundo tutarahota kurehe undu uyu Justice Joki Ndung'u ri atureheire Sexual Offences Act tondu ni ndiraki enforce watho nyamu njega muno thaka muno act njega muno we wona wanyita mwana wina miaka eno life imprisonment akorwo ni mwana wa 12 years akorwo wa 14 years 15 years uthie 15 years akorwo mwana ucio ni wa 18 years nayo hena miaka yake na ni kuri kana unyitite mwana kana rape no wanyita tugicoka kugiuka post election violence
hau naho ri gugioka bururi witu tugitwika borithi ona ni ithu turahamhama muno na tukiblameo muno nigetha nginya cira witu gathie gugatwika ukaingirio hari crimes against humanity. Sexual violence ri ni part ni qualified na tukiblameo na nonire nginya munene witu wa borithi nginya na ni atwarirwo nginya kuria Hague niguo gukigia na waki commission gigia na kanya karukuruta wira na waki commission as an investigator matolaini kuria cases icio ciari nyingi riu kathabari kari agicoka ngitwarwo mwena wa Kiganjo ta mwalimu ngirwo thomithie Sexual Offences Act riu kaundu kari agaturaga Zipporah ni ndakuheire wira ngoga we ndingiruta wira gugioka riu 2010 constitution katiba njega na riko wa Kenya no mumiende gutire watho mwega ta katiba itu itondu irorete we mwathiriwa ikarora we uria urathukia watho ne karora we mumenyereri wa watho katiba yo ikirehe reforms thine wa National Police Service igiturehera maundu mega na Commissioner of Police uria wari ho tutanathie kwa Inspector General akiambiriria kabarabara getagwo road to reforms gikorwo ndikirathi tugithomithio horo wa reforms ni twatiga gutwika police force tuheo karitwa kega na ni murakiona ni turatuo servants tureherio kahengeri-ini ga gutwika masters no nyende borithi all the my embrace kaundu kau tondu na Jesũ rauga atiriri riu ni ndirenda gutwika your servant ona niki araruta andu iratu na kamahura akariganwo ni unene wake wa iguru agoka kahura aruto ake iratu na ningiro madaraka maya ni mathaka muno na uniform ni thaka na kirauni ni githaka muno ona akairi tukanini muno karugamitie kirori kia maguru 40 na ni ukurugama kani ukwenda kana ndukwenda riu privileges you na powers icio ri ungicigarurania utwike servant ri gutiri kindu gikenagia ngoro ya mundu tocio riu ngirora problems icio ciothe ni twareheo riu kabarabara ka reforms ni twetikirio innovation creativity kafuku gakwa no ndakandikaga riu muthenya umwe ndikirathi mwalimu agitu etagwo Alex Dili na ndakugeithia muno bururi wa Sudan. Alex Dili aturirie atiriri tondu ni murarega reforms ri nona changes gutiri mundu endete changes tondu murarega reforms ri werora uria tiga kurora reforms iciroka gwika atia weta mu borithi ri ungiteithiriria National Police Service atia in the reforms immediately kiuga ti change ya uniform tucenjie ginya mind ni tucenjie ginya tugarurire maundu maitu na attitude citu na riu ri akorwo we servant ri no ginyo haruruke hareka rwemba muinaga ungicemania na hinya wa Ngai no ginyo ni ngihurwo about time ngikora bururi witu ri twina resources nyingi muno tarona mihaka itu irarangirwo kiasi kiriko ta research amount of resources mutongoria wa bururi ekirire Ministry of Interior ni ngari cigana cia borithi thaa ici ciri bara cigithi wira ni ngari cigana cia nyua maguta ni andu igana mokirire mekira uniform we are about almost 100,000 aria mewira na aria me leave na aria ringi arwaru ni resources nyingi muno na ciothe ri cirakinyira uria wikite uru ni ngicoka thutha gitu ni tukwina flying squad ri ni mahanyukanie na muharifu tondu kwina DCI ri ni hanyukanie na andu aria mareka uru ni Zipporah ri reke njoke ngarore aria victim ri atigirwo ku na ngagikinyia igoti-ini Jintere House Bora Murari wa Kameme TV turagithii na mbere kwaraniria na Zipporah uria ukoretwo akirehe mugaruruku ni akoretwo agitongoria uhoro uyu wa gukorwo akirora andu aria ikono hawo kimwiri wathie kuria borithi-ini uria ungikorwo hi ukinyitirerwo na njira njega ciriri urorio ukorio na ciuria ite gukorwo hihi ikiongerera ruo muno makiria kana hihi ona igiku blame kana igikionania tariwe hihi wakorirwo ugicangira gwika maundu ta maya ni guthii na mbere na gututariria uria thabari yake ya gwithondeka ginya
Policare ikoretwo ikihana na uria makoretwo magiteithĩrĩria andu aya guku thiini wa Kameme TV gakiona mwe kure thiini wa mitambo muno makiria Isaac Mugoya wikuo Great Salimia that great lady ucio ni Alice wa Naivasha Janet Ginyona wikuo muno makiria hena mundu witagwo Naomi we mwana wa Naroko John Ndung'ona withini wa mutambo no akiuga Zipporah ni araruta wira mwega muno makiria na Virginia nayo wa Kang'ong'a ukaiga wikuo muno makiria thirikana ni kwaraniria na ithwe kugerera kuria mutambo witu wa Facebook page itu ya Kameme TV Kenya nigetha tugithii na mbere na tuikarite kwaraniria na ngai kuririkania tugigithii na mbere cikitie ndagika nyinyi nigetha ngunengererie mbeca ciringi 150 iria ndanengeria muhotani witu o ithaa tunengerie muhotani witu ithaa ria mbere mbeca ciake na ndikira muhotani wa ithaa ria kere gukunengeria kahinda gatakiri kuraihu oya thimu yaku wingire kuria thiini wa M-Pesa wikire paybill ya 5703131 eta paybill number yaku account name wetu ukwandika kiugo pata nacio ciringi wikira 100 ni 5703131 account name wikira pata nacio ciringi wikira 100 na wikona kanyao kihotana ciringi 150 tugithie na mbere gukorwo kunengeria kahinda gatakiri kuraihu nigetha ukorwo ugikihotanira mbeca ciaku gumenyithie cigie Penta Mabati Factory ino ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate kambuni ino ni itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati nginya gakiheo ngerenwa ya Excellence Award 2019 ite the most preferred roofing supplier Kenya yothe mabati maya ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga mena mithemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na magiukaga na marangi matiganite ningi ni magiguthondekagira mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku na makurehagira haria hothe uri Kenya handu yaruma hatari marihi ma transport na mahuthagira thiku 4 tu kuma wa mahe order reha 50% deposit icinge urihe makinya mabati gwaku na gutire kambuni ingi ikuheaga utungata uyu tigeno ya Penta Mabati Factory ningi no urihage o kahora na warikia makurehere mabati maku na no mahorere thimu kugerera namba ciao cia thimu nicio 0700883399 kana 0711 883399 0700883399 kana 0711883399 ningi no mandikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumbani mabati ni Penta tutikirie kwa ihinda riri twambe tukunde tumai o hanini twina Zipporah tugicokereria niyo guthi na mbere na gutwariria gututariria uhoro uyu wanjiririe wa Policare na ni makoretwo hi magikirora kana ni monete mogaruruku uria aria makinyituke hinya mathi ma utungata maria maraheo kana ni makoretwo magigicenjia na ni thini wa Kameme TV tabira tinge ni yarikira thareke twambe tukunde tumai tugucokeria thutha wa kahinda gatari kuraihu. Kameme TV. We are very grateful that Tatua has come to